Thank you. Tunataka kutuma rambirambi zetu kũrĩ arĩa mehereirwo nĩ andũ ao, arĩa mathũkangĩirio indo ciao, ona arĩa matihangĩtio na mena mathĩna. He maũndũ mamwe president angĩhingia na ihenya na kwĩ mangĩ mangĩeterera, na no tũrie Kenyans magĩe na wetereri tondũ maũndũ mamwe nĩ mekwenda ihinda. No nĩ kũrĩ maũndũ magĩrĩirwo kũrorwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, ta ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgĩte igũrũ mũno, ũhoro wa freedom na haki cia kila mwananchi, nongorwo nĩ haki ya kuandamana na maũndũ marĩa mangĩ me thĩinĩ wa constitution. Na tũrie a Kenyans ona tũgĩtie haki citũ tũmenye ona acio angĩ nao mena haki ciao, na tũhe gĩtĩo mĩoyo ya andũ, muoyo wa mwana kana wa mũthuri kana wa gĩtonga kana wa mũthĩni wĩna bata mũno mbere ya Ngai. Tũhe gĩtĩo thigino cia a Kenyans ona mawĩra marĩa marutĩte, mĩako yao na biacara ciao, na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na maũndũ macio.